Muciĩ wa Nyahururu, muciĩ wĩ mĩhang'o mĩingĩ, ũrĩ makĩria ya kilomita 180 kuma muciĩ mũnene wa Nyairobi ũgerete Gilgil. Ũthaka wayo ũkĩyonania ta nyanya ya iganjo, no thutha wa ũthaka ũyũ kwĩhithĩte ngucanio nene, ngucanio ya taũni ĩno ĩrĩ kaunti ĩrĩkũ gatagatĩ ga kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Laikipia. Nyahururu nĩ ya Laikipia kaunti. Tutige kũgucanĩria Nyandarua Nyahururu tondũ ĩ Nyandarua. Njoe Nyahururu ĩkoragwo ĩrĩ ya Laikipia. Tondũ ara mũthii wa Nyandarua taniĩ rĩu harĩa Gatimu ndingĩthikaraũ thibitarĩ no njũkire Nyahururu tondũ nĩyo hakuhĩ na niĩ. Nyahururu ĩ thĩinĩ wa Laikipia. Ũira wa Nyahururu ĩ thĩinĩ wa Nyandarua. Maũndũ mothe ma Nyandarua mekĩtwo Nyahururu. Taũni ũngĩmĩrora yothe geographically ĩ thĩinĩ wa Laikipia county. Taũni-inĩ no gũkorwo wabici cia kaunti ici cierĩ. Mũhiano wabici cia maabitha amwe anene a borithi a kaunti ya Nyandarua cirĩ taũni-inĩ ya Nyahururu na thengia ya gũkorwo itaragwo ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West. Ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia West ũgĩtetia ikinya rĩrĩ kuona maabitha a borithi a Laikipia West na arene hamwe na OCPD marĩ taũni-inĩ ya Kinamba. The deputy county commander na OCPD arĩa menya a Nyandarua me Nyahururu macho mathiĩ kwao kũrĩa gwĩtagwo atĩa Ndaragwa na matirathiĩ gũikara rungu wa mũtĩ, kwĩna nginya nyũmba njake. Nyahururu is in Nyandarua and we'll have to reclaim it back na tũgitĩre indo citũ. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kĩrĩ o mwaka-inĩ wa kaunti ici cierĩ, atĩ aingĩ a aikari a gĩcigo gĩkĩ mamũkagĩra motungata mao taũni-inĩ ya Nyahururu. Aingĩ ona maringaga o rũĩtu nginyagia taũni ĩno ya Nyahururu. No arutani na aruti wĩra aingĩ a thirikari arĩa marĩ mwena wa Laikipia ta Nyahururu nĩ mamũkagĩra njoherera cia moritũ kana hardship allowance kumana na gũkorwo marĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Warĩ mũgarũ na arĩa marĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua mwena wa Ndaragwa. Kũndũ gũkũ nĩ twĩrĩirwo hardship allowance kuma rĩrĩa twaciarirwo. Handũ ha kũheo hardship allowance rĩu tuoka ũtunywo Nyahururu. Na arĩa tũtũraga tũikaranie nao matiratũkua tha. Hihi nĩ kahinda ga kumanwo, no korwo nĩ kahinda kega ga kumanwo. Na tũtigatie tũkĩgiana, ũthoni wakwa nĩ gũkua kuaga na ũkambĩrĩria ũngĩ. Aingĩ a aruti wĩra aya ona kũrĩ ũguo kuma mĩena yerĩ maikaraga taũni-inĩ ya Nyahururu. Taũni yakirwo nĩ thigino ya andũ a Nyandarua, no hĩndĩ ya Rift Valley yenda gwĩthiĩ ka benefit ya andũ a Rift Valley, no tondũ gũkire counties andũ no maikarĩte maciro ũrĩa mangĩhota kũgana indo iria ciĩ kũu. Tondũ United Nations nĩ makĩte obici nene mũno ya ĩka ta 200 kana 100 kũrĩa Nairobi. No mauge atĩ tondũ nĩ mainvestite mũno Nairobi nĩ yagĩtuĩka yao. Na kwa andũ mena wenga nĩ matige kũrora kũu makire. Na Naivasha yakĩtwo nĩ andũ aku a Nyandarua, Nyandarua. Mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoniri wakĩendekithia gĩcigo gĩothe kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa gĩthamirio kaunti-inĩ ya Laikipia kuma kaunti ya Nyandarua harĩ njĩra ĩmwe ya kũnina ndũgamano ĩno. Tondũ tũngĩoya Ndaragwa tũingĩre Laikipia rĩ, ngarari cia Nyahururu nĩ ciathira. Na mathĩna marĩa tũtetaga igũrũ rĩamo ma Ndaragwa mahanaine na ma Laikipia rĩ, ũhoro ũcio nĩ wathira. Kwoguo rĩ, harĩ na njĩra igĩrĩ tũrarora rĩu. Nĩ tuoye Ndaragwa tũmĩkĩre thĩinĩ wa Laikipia, kana tũthiĩ na mbere na kũgucanĩria Nyahururu, kana nayo nĩ thirikari ĩtĩkĩre kũmenya maũndũ ma Ndaragwa namo mena thĩna o ta thĩinĩ wa Laikipia. Taũni ya Nyahururu ĩkoretwo ĩkĩũnganĩrio magoti ma gatagatĩ ga ciringi mirioni 80 na mirioni 100 o mwaka kuga kahinda-inĩ ka mĩaka 4 mĩhĩtũku. Taũni ĩno yũnganĩtie makĩria ma ciringi mirioni 400. Mbeca ici cikĩũnganio nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Arĩo taũni ĩrĩa yũnganĩtie kĩgĩna kĩnene makĩria harĩ kaunti ici cierĩ. Revenue ĩrĩa ĩrauma kuo tũgayane, hathara ĩrĩa ĩrauma kuo tũgayane, ũkũria wa taũni ĩyo tũgayane. Ndĩrarigwo nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte kaunti ya Nyandarua ĩkorwo ĩtathiĩte igoti-inĩ rĩa makaunti kana kũrĩa gwa county of governors nĩgetha morie indo ciao cia Nyahururu nĩkĩ kĩratũma cikuo. Ko kũrĩ kĩndũ kĩao matigĩtie thĩinĩ wa Laikipia, thĩinĩ wa Nyahururu moke magĩre, no matige gũcumĩkĩra nyama yene tondũ nĩ gũcumĩkĩra uchumi ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩinĩ wa Laikipia county. Ũmwe wa marĩa makoretwo magĩakĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ga thirikari cia kaunti ici cierĩ gũkũ Nyahururu, thirikari ya kaunti ya Nyandarua na Laikipia nĩ ũhoro wa ũngania wa magoti. Kahinda gaka magoti gũkũ makĩũnganio nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Andũ arĩa mekĩrĩte ũtonga wao Nyahururu ũgathira nĩ andũ a Ndaragwa. Thibitarĩ ya Nyahururu ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra aikari a kaunti cierĩ, no bajeti ya thibitarĩ ĩno ĩkoretwo ĩkiuma kaunti-inĩ ya Laikipia. Thirikari cia mbere cia kaunti ya Laikipia ona ya Nyandarua nĩ mahĩtirie tondũ matiekĩrire mationire ũndũ ũcio no ritũ ũrĩa warĩ naguo
na makiria thirikari ya kaunti ya Nyandarua tondu ta Nyahururu thibitari ni kurekereria marekereirie munene wa thibitari atware budget yake Laikipia handu hetwarwo Karau tondu Karisa Maithoka auga atiriri ero ni muciri gacara nataka Nyandarua Nyahururu iregeshewe Nyandarua nake Karisa Maithoka auga atiriri tumeishukua na macio maundu mari populist tondu mwaka wa Nyahururu na Nyandarua wekirwo 1928 uguo niguo twatariirio ni igoti ni Captain Frederick Lugard. Icera-inĩ rĩake hĩndĩ ya kampeni cia mwaka mũhĩtũku, President Uhuru Kenyatta agĩthemana na kumũkania kũrĩa taũni ĩno ĩrĩ. Hihi arĩ njĩra ya kũgeria kũhorohia na kwĩmathĩra kura kuma kaunti cierĩ. Itũra Ndaragwa nĩ ĩrahinyĩrĩrĩka mũno. Warora akorwo nĩ mabara magĩthondekwo, Nyandarua nĩ ĩrathondeka mwena ũmwe, gwaka bara nĩ ciarengwo mwena ũmwe igatiganio. Rĩu he mĩhaka ona tũgĩthiĩ ona gũthurana. Aya magakwĩra ithuĩ tũrĩ a Nyandarua, aya angĩ magakwĩra nĩ a Laikipia, wako mwena ũcio nĩ ũhinyĩrĩkire mũno nginya ũthii-inĩ wa na mbere. Wacithiĩ he macukuru me hau mati marakwo mena thina tondu wako ni Laikipia ikauga mwena ucio no Nyandarua na wathi gucio thia no gabara kanini kara kaganitie bara icio. Laikipia as a district yaumite Nanyuki igoka nginya Nyahururu, na within that district boundary Nyahururu yari Laikipia. So we went with the 1992 Provinces and Districts Act of 1992 kuria Bomas. Na ona gũtuĩka aingĩ nĩmaretĩkanĩria atĩ mũhaka wa kaunti ici cierĩ nĩ rũĩ-inĩ rwa Ngerenano rũrĩa rũrĩ makinya manini tu kuma taũni ya Nyahururu, kĩrĩa kĩrĩ na ndũgamano nĩ nũũ ũkũrĩtie taũni ĩno ya Nyahururu na nũũ wagĩrĩirwo nĩ kũgunĩka nayo. Negotiate kũu already kwĩ wa committee ya intergovernmental team ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Professor Karega, ũhoro ũcio wĩkuo nĩ documented kũu. Nĩ tondũ wotetire governors ya Nyandarua ni makoretwo magĩtigĩra kuga Nyahururu ni ya Nyandarua tondu mauga uguo mauga ni mahuragwo ni andu akina ngohu na kibeberi. Ndũgamano ya ica ikuhĩ kwamũrithio kuma ofici-inĩ kwa maabitha a thirikari ya kaunti ya Nyandarua arĩa marutaga wĩra session-inĩ ya ũthuthuria wa ũrĩmi a kaunti ya Nyandarua. Maabitha a kaunti ya Laikipia makĩingĩra ofici-inĩ ĩno kĩa hinya rĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩratabanagia waki wa ofici-inĩ icio. Aruti wĩra a kaunti ya Laikipia Patrick Mũrĩithi na Samuel Kamande magĩikio ngono. Kũu andũ a Nyandarua mauga nĩko kũrĩa hostel. Nyũmba yarĩ ya mũthũngũ mũhĩndĩ wetagwo Patel na nĩrĩo magũrire kĩwanja kĩu kĩna nyũmba ĩyo. Macokete magaka nyũmba icio ciao o makĩmenyaga atĩ ti kwao tondũ ona rĩrĩa hĩndĩ ya Moi nĩtuonirio boundaries cia Nyandarua ũrĩa ithiĩte na cia Laikipia ũrĩa ithiĩte. Kamiti ya mwanya bunge-inĩ hĩtũku ya kaunti ya Laikipia ĩrĩa yaombĩtwo gũthuthuria ndũgamano ĩno yakinyanĩirie Nyahururu nĩ taũni ya kaunti ya Laikipia. Warĩ kumana na mendekithia marĩa marĩ ho ma kura ya maoni gũthaganio kũhe mũingĩ mweke wa gũtua no mwene taũni ĩno. Kamiti ĩngĩ ĩgĩtongorio nĩ anini a magavana kaunti-inĩ ici cierĩ rĩu nĩ yombĩtwo kũruta kĩbarũa o kĩu. No kamiti ĩrĩa yathondeketwo nĩ thirikari hĩtũku ya Nyandarua nayo yendekithĩtie kura ya maoni ma mũingĩ. Kwambĩrĩria gũthondeka kamiti ici ingĩ gũkũ cia assembly na ingĩ cia governor no njega no ikorwo irĩ cia gũte mahinda na gũtũmĩra mbeca na njĩra ĩtagĩrĩire, wega nĩ kũrũmĩrĩra gacĩra karĩa gagũtũtuĩrithania na ihenya. Iteta rĩngĩ rĩkinyĩtio bunge-inĩ ya Senate gwetha ũiguano gatagatĩ ga kaunti ici cierĩ kuona atĩ kamiti ya gĩthurano IEBC ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩku wa mĩhaka kaunti-inĩ. Tũrĩguo tũngĩhũyũka atĩa Nyahururu ĩrĩ Laikipia na hiyo nĩguo watho nĩguo hiana rĩu no ũthire referendum. Gũcoka kuga nĩ tuoya Nyahururu twamĩtwara Nyandarua twamĩtwara Laikipia. Nitakuga tũrauga Laikipia kona thibitari igĩrĩ itũra ciakagwo nĩ thirikari kuma 1964, KCC ikorwo irĩ igĩrĩ kuma 1964, Jera ikorwo irĩ igĩrĩ Laikipia kuma 1963. Nĩ ndeto ya gũtunywo indo na mũrango wa mbere ona tu wa thutha. Mwaka-inĩ wa 2007 nĩguo taũni ya Olkalau yatamburirwo ta taũni nene ya district ya Nyandarua no igeria rĩa gũthamiria taũni ya Nyahururu nginyagia Nyandarua rĩkĩgũtha ihiga. Olkalau ningĩ ĩgĩcoka gũtamburwo ta taũni nene ya kaunti. Na ithuĩ tũtũrĩte hau cirwo ndithi nyũmba citũ ikĩigwo hau kanjũ na kĩ tondũ gũkũ gũtia gĩtũmi gĩa tũthi kũrĩa rĩ gũkũ gũtiarĩ taũ tondũ iteiti ĩno ĩrarĩ ya mũndũ tũgĩthiĩ Nyahururu magoti magĩakwo kũu ũguo magoti macio nĩ ma Nyandarua. Mũndũ ũrenda gũthondeka athondeke njororoko kũrĩa Cuera oke. Thirikari ya Nyandarua kwa kahinda gaka ĩkoretwo ĩkĩranĩra ya kũhanda cira igoti-inĩ gũtetia ndũgamano ĩno. Nĩ moĩ mũhaka wao harĩ ũrĩ waringa rũĩ hau niho mwaka wao rĩ na nginya ona thaa ici wathi hau nĩ ũkuona kĩbaũ marera mũndũ karibu kana Nyandarua kiuma Nyahururu magakwĩra karibu Nyandarua mũciĩ wa waru na iria. Tumaga kũrĩa irima-inĩ na twĩ taũni itũ nĩ ĩno tondũ tingĩkĩrwo nĩ kĩnangobu tona thaa ici
Tuigua thibitarĩ ciakwo kina ngobu cia Nyandarua maũndũ mothe meko na kũu. Na imagine ukiuma Nyanda ukiuma Chamatothi thibitarĩ kĩrĩa uthi thibitarĩ na kũrĩa Kĩbĩbĩri. Gavana ya itu mangĩhota na nĩ njũĩ ndĩitũ mũrĩithi ndagũkorwo na ũritũ ũcio rĩ mangĩhota kwambata makĩrie meherere ũteti wa ngucanio rĩ kaũndũ ona karĩa kahũthũ nĩ gũtiriti Nyahururu as a joint commercial town. No bare twenda kũmĩrwa within the rule of law. Gũtuĩka nĩ ya Laikipia ti kuga atĩ mũndũ wothe nĩ aragirio ke. It is Kenya. Gwa kahinda gaka onjoria taũni-inĩ ya Nyahururu no magũthiĩ na mbere kũrĩha magoti kũrĩ thirikari ya Laikipia kũrĩ na ndũgamano kana gũtarĩ. Nĩ ya kaunti ya Laikipia kana nĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩkĩo kĩũria kĩnene kĩgiĩ taũni ĩno ya Nyahururu, taũni ĩrĩa ĩnyitanĩtie to kaunti ici cierĩ no kaunti ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na kana ũngania wa magoti gũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia kana ũgũtwarwo kũrĩ thirikari ya Francis Kimemia, ahũri biacara gũkũ na aikari no magũthiĩ na mbere na kũrĩha magoti. Riboti ya Inooro TV kuma Nyahururu rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.